O rĩngĩ tũgakwamũkĩra rĩu tũthiĩ nginya ng'ano-inĩ cia nduthi kana Nduthi Diaries. Ica ikuhĩ mĩtino ya barabara nĩ yongererekete na gũcũngĩrĩria hathara hamwe na ikuũ. Na kumana na kwaga kĩharĩro kwa ahũthĩri a barabara, thirikari yambĩkĩte mĩbango ya gũthomithia ahũthĩri a barabara kuma athii a magũrũ, matereba na atwarithia a nduthi. Barabara kana tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ, mwandĩki wa mohoro Boni Wathuku atindanĩtie na atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kuoya mawoni mao igũrũ rĩa kambĩini ĩrĩa ĩtabanĩtio ya ũmenyereri wa barabara. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mĩtino ya barabara yahanĩkana ĩrĩa ĩkuruhanagia atwarithia a nduthi, atwarithia a nduthi nĩo morotagwo na njĩra nene, ĩndĩ onao makĩgeragia kũnyihia mĩtino ĩno ũrĩa mangĩhota. Marauga mũndũ o wothe ũhũthagĩra barabara nĩ akoragwo na itemi rĩa kwĩgitĩra kumana na mĩtino ĩno. Amwe atwarithia makĩnyita mbaru mathomo maya maugĩte atĩ nĩ megũteithia na njĩra nene kũnyihia mĩtino, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mahũthagĩra mabarabara matikoragwo makĩririkana mawatho mamwe. Na andũ marathomithio rĩ nĩ wega thirikari bado ĩgĩũka na mũtaratara wa mũndũ athoma akaheagwo kĩndũ ta certificate kana akaheagwo something to show that mũndũ nĩ abatie gũkorwo barabara apart from driving licenses. Apart from driving license thirikari ĩrutire ĩthomithia kama ya certificate gakuonyesha na mũndũ nĩ mũthomeru ũhoro wĩgiĩ safety cia barabara no ĩkorwo ĩna better position. Mũndũ barabara nĩ arĩhotaga gũkorwo ena knowledge, na knowledge nĩ ĩteithagia mũndũ mũtũrĩre-inĩ na ĩgateithia mũndũ agakorwo ona akĩthiĩ na barabara ndarathiĩ o ũguo carelessly, nĩ gũtũma andũ magakorwo me keen me barabara na makagĩa that knowledge na magakorwo na kĩanja. Gĩthomo gĩkĩ thirikari ĩrathomithia andũ, reke gĩtigakorwo nĩ kĩa andũ matatwaraga boda. Gĩthomo kĩu gĩkorwo kĩrathomithanio nĩ andũ makorwo makĩhũthĩra ũhoro wa boda. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ kwathiĩ kwagĩa mũndũ atwara prando, kwatuĩka mũndũ ũcio arathomithia andũ a nduthi. Mũndũ ũcio ndoingia nduthi barĩkagĩrĩrwo. Koguo nĩ kĩndũ kĩa ndĩngĩũrio ndĩngiuga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩrathomithanio nĩ gĩkurubanio andũ a nduthi arĩa memo, tondũ wona kĩanengera andũ a matemo gũtirĩ ũndũ megũkorwo magĩteithia andũ a nduthi. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ rũhonge-inĩ rwa ũramati wa ũkui na wĩmenyereri barabara-inĩ makiuga atĩ maita maingĩ mĩtino mĩingĩ ĩkoragwo ĩkiumana na mahĩtia ma andũ, amwe marĩa mangĩhota gwĩthemwo na njĩra ya ũhũthũ hatarĩ kwĩgũmĩra, na haha nĩho atwarithia aingĩ a nduthi mamũrĩkagwo. Ndona mathiaga magũrũ, amwe arĩa macũngagĩrĩria accident mũno nĩ arĩa rĩngĩ mũndũ ndarĩumĩra taũni mũno agakorwo ena kĩmako. Niĩ ona ndĩmera no makorirwo matigakoragwo na kĩmako kĩingĩ mũno me barabara, na mũndũ ndakĩiguaga ena guoya no athiagĩre mwena ũrĩa ũmwega na akoragwo nake nĩ ararora barabara wega agĩkĩra kana akĩthiĩ kũrĩa arathiĩ. Na mũbango ũcio mũrambĩrĩria ndinona wĩ mũru, nĩ mũbango gũteithĩrĩria aikari arĩa marathiĩ magũrũ barabara magere mĩkiriti-inĩ matikaringagwo ningĩ gũgĩtuĩka rĩngĩ no ndĩthiĩ kĩrĩ na mahĩtia na nĩ mũthii wa magũrũ. Njuge nĩ athii akĩrĩa tondũ mũndũ agĩkĩra bara ndararora rũgongo kana mwena ũyũ ũngĩ, we arathiĩ akĩrĩte ũguo, aringwo nĩ nduthi akaigaga nĩ mũndũ wa nduthi wĩna mahĩtia. Ĩni na no njuge atĩrĩrĩ, ona andũ ma nduthi magĩthomithagio ũhoro wĩgiĩ safety, onake mũndũ reke akorwo akĩiga wega ũhoro wĩgiĩ kunyuaga njohi rĩrĩa ũratwara bikibiki. It is not recommendable na kũhũthĩra mandawa, reke tũhũthĩre mandawa za kulevya ti wega. Reke mũndũ atwarage bikibiki akĩingĩra bara akamĩkaga sure sober, tondũ barabara ĩrĩa ĩna andũ ngũrani mũno. So when you go there and get accident tondũ atĩ nĩ ũnyuĩte njohi ciaku na kana ũkanyua indo ciaku, it is not good. Reke tũtwarage bikibiki bado twĩ sober, no maratwara ngari bado matwarage me sober. No menye barabara ĩkoragwo na mũgũrũki, mũndũ ũrĩa no wewe. No amwe atwarithia nduthi makiuga atĩ makinya marĩa mangĩoywo magũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mĩtino ĩno ya barabara nĩ kwararamia kũrĩa gũkoragwo gũkĩgererwo nĩ ahũthĩri a magũrũ rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Athii a magũrũ macũngagĩrĩria mĩtino tondũ barabara-inĩ gũtirĩ na kũndũ gwa gũthiĩrwo na magũrũ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ magĩrĩirwo gũkorwo mathondekete njĩra cia gũthiĩrwo nĩ andũ ma magũrũ. Rĩu andũ marathiĩrwo barabara ĩrĩa ĩrathiĩranga, koguo kũndũ gwa gũthiĩra andũ ma magũrũ gũtirĩ. Matarĩirie atĩ kaingĩ na kaingĩ andũ a nduthi tio macũngagĩrĩria mĩtino,
kuona atĩ ene ngari rĩmwe nĩo maigaga ngari ciao kũrĩa gũtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mĩtino ĩno na njĩra nene, kuona atĩ gũtikoragwo na wĩigĩrĩrĩki o wothe. Atwarithia ya nduthi marauga atĩ mathomo maya magũkorwo marĩ ma kĩguni kĩnene kũrĩ o, kuona atĩ he bata mũndũ o wothe kũnyita itemi harĩ kũhukia thĩna ũyũ wa mĩtino. Andũ a nduthi niĩ ũrĩa rĩu ndĩngĩenda kũmera, reke mũndũ rĩrĩa egũthiĩ barabara nĩ ahũthagĩre watho wa barabara na akarora andũ arĩa me barabara na akamenya rĩrĩa egũthiĩ na ngari kana nduthi, mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya mũndũ ũrathiĩ gũkĩra barabara rĩ, nĩ agĩrĩire nginya ũkĩhũthĩra kĩndũ ta side mirror ũgakorwo ũkĩmũrora getha ndũgathiĩ gũkũna mũndũ getha ũrũmĩrĩre watho ngitha wa barabara. Marauga atĩ mũndũ o wothe ena itemi gũkũ makĩnyita mbaru mũbango ũyũ wa thirikari, na kũrĩa morĩtie makoragwo magĩkuruhanio mĩcemanio-inĩ ĩno ya honge cia kũgacĩrithia wĩmenyereri barabara-inĩ nĩguo kũnyita itemi harĩ kũhukia thĩna ũyũ. Tũtigagĩkorwo marakĩthomithĩrio mĩkawa-inĩ moke gũkũ kũrĩ andũ a nduthi, tondũ andũ a nduthi nĩmo maita maingĩ mabutagio nĩ mĩtino ya barabara, na nĩ wega makĩthomithia makurubanie andũ ona ma magũrũ, ona andũ a ngari, andũ a mĩthemba yothe, ona andũ a bikibiki kana a baithikiri. Ndengenda kuga gĩthomo kĩu kĩagĩrĩirwo gĩũke kũrĩ andũ othe, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtakoretwo akĩinvolvwo thĩinĩ wa accident iria irekĩka. Morĩtie thirikari gũtwara mathomo maya hakuhĩ nao nĩguo ingĩ mahote kũgunĩka namo. No thomithanie igũrũ rĩgiĩ safety cia barabara, but the insurance rĩ marero mathiĩ moye insurance icio itĩteithagia mũndũ wa bikibiki. Na nĩkĩ wonaga mũndũ wa bikibiki onage accident ndatuĩkaga wa compensate na insurances. Koguo no njuge thirikari ona gĩthomithanagia ũhoro wĩgiĩ safety cia barabara, nĩ wega ĩconsider the insurance companies iria insuaga andũ ma bikibiki. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtino nĩ yahukana na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi othe makiuga atĩ magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha ng'ano cia nduthi kuma Kĩrũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria timu itiganĩte kuma gĩtarũ kĩa irathĩro kwambĩrĩria macindano ma mathukuru kaunti-inĩ ya Meru. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kenyans are winning big on SharpBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. SharpBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. SharpBakey.com. Na rĩu tũrũge nginya kũrĩa iharo-inĩ. Mathako ma cukuru cia secondary ma gĩcigo kĩa irathĩro nĩ mambĩrĩirio mũthĩ cukuru-inĩ wa Meru county-inĩ. Be given an opportunity because still in co-curricular it gives him discipline and hard work. Before they shine in the field, we have spent a lot of training, so kuna kujitolea and they translate the same to academics. Pia hiyo interaction tumefurahi because now as an even though we are national school, we're able to see how other schools carry themselves, vile wanajipanga, for example how their timetable, their routine, na pia tunaweza kujiadjust and we are able to better ourselves. Tuna aim kufika mbali na hadi hizo national team wakuja to watch. Juu sisi tuna dream yetu sio kusimamia hapa Meru, tunataka kwenda East Africa na tuende mbali ka team, na tumeche hizi talent zetu hataki ziishie hapa nyumbani. Kambuni ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa kwendia maĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩ ĩtabanĩtie ikereka rĩa 14 rĩa mathako matiganĩte marĩa magũthakagĩrwo kĩharo-inĩ gĩa William Ole Ntimama. Mathako maya megũthiĩ na mbere gwa kahinda ga thikũ 6 na kũrĩa athaki matiganĩte makũgĩa na mweke wa kũmbũra mbĩri makĩmatha ngerenwa itiganĩte o hamwe na kũnogora marũngo mao nĩguo magacĩrithie ũgima wao wa mwĩrĩ. And interact. That's why these games came to you. The organization has grown to what it is today. As a matter of fact, we are going to have our 12th edition of games here
here in Narok, hosted by you, the Excellency, the Governor of Narok, and the Narok Water and Sewerage Company. Kiria maathaki 450 a muthaka wa chess ni manyitire itemi muthiini wa mbere wa muthako ma Kenya Chess Open mwena wa Sarit Center guku mucii wa Nairobi. Mathako maya magucĩrĩirie athaki kwa ũingĩ arĩ hamwe na njorua iria ciũĩkaine ta Grandmaster na gĩkĩro kĩngĩ kĩa arĩa matoĩ gũthaka biũ ona makĩheo mweke kuonania ũũgĩ wa mũthako-inĩ wa gũtirikana ndama cia chess. Mawatho na mĩtaratara nĩ makũgathĩkĩtwo na njĩra nene arĩ hamwe na gũtũmĩra njĩra cia kĩrĩu gũtara mathaa o mũthako ũgĩtabara gũtirihwo thĩ wa ndagĩka 90 na sekondi 30 iciarĩ raundi 9 cia mũthako makirehe hamwe nginyagia arĩa marĩ na wathe ona manyite itemi. Timu 11 cia arume na 8 cia airetu nĩcikũnyita itemi gĩkombe-inĩ kĩa mũbira wa volleyball cia coach Paul Bitok muthi wa rũciũ. Timu cia airetu igathakĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena nacio cia arume citindĩkane kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Mbũtũ ya Prisons nĩ ĩtũmĩte timu nyingĩ makĩria gĩterebwo nĩ coach David Lungaho ona gũtuĩka ĩrĩ na kĩbarũa. We will have 2 venues. We will have one in Kasarani with 2 groups of women fighting for this honor, and also we will have Nyayo Stadium hosting the men side. Our teams, both we have 3 prison teams, 4 prisons teams. We are training very well. We have Prisons Kenya for men and women and Prisons Nairobi for men and women. So as a prisons family, we are having 4 teams in the championship, and I think all the teams have prepared well for this tournament. So my first match is very important for us. We have to clear that one. No, bearing in mind that if you lose any match, it have a lot of complications. Na guona hau tarĩ ho tũratihĩra mũtabũrũko witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩra mũtabũrũko witũ wa mũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thimũ Thursday. Tũtarakinya thimũ-inĩ Ken nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ wĩtagwo Pastor James Karanja wa kanitha wa Bethieri mwena wa Kamĩrĩthũ. Kamĩrĩthũ nĩ Limuru. Nĩ ekũndũmĩte ngeithi na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi mũtumia wĩtagwo Salome Karanja. Kana wa Ng'aci kana cũcũ wa Nairobi na nderwo nĩ arugagĩra ciana mandathi atĩ rĩrĩa ũkagerera harĩa Kangemi ũgathiĩ ũkĩoya meri ndĩ ũmwe wa ciana icio. Wĩ ũmwe wa ciana icio. Nĩ ngatho cia mwanya mũndũ wothe wĩkaga kaũndũ ka mwanya kana o ũrĩa wĩkaga tũkwĩra wĩ mũndũ wa bata na wĩra ũcio waku nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ thimũ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, guoya ũtũragia ũkĩa kũ mũciĩ. Yes. Guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũkĩenda gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, no ũndũ ũcio ũgakoragwo nĩ ũrĩ na guoya, nĩ ũrĩ kaguoya ga gwĩka ũndũ ũcio. Nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ the fear of unknown. Nĩ ndĩraria gĩthũngũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra macicio. So ũgakora andũ aingĩ nĩ mendaga gwĩka kaũndũ no nĩ ũretigĩra, koguo ũgagĩtũra thĩna-inĩ. Rĩngĩ no ũkorwo nĩ wĩriragĩria kũiga ng'ombe, kauga nyindi kũiga ng'ombe tondũ ndiũĩ kũrĩa ndĩrutagĩra mahuti kana ndiũĩ ũrĩa ndĩkaga ona nono kana rĩngĩ nĩ wenda kũiga kabiacara ũgatũraga na guoya ĩngĩhinga kabiacara nĩmwe kana njage customer kana rĩngĩ nĩ wendaga kũina ũgatinda ũkiuga rĩngĩ ngũthiĩ nyine andũ mathekerere kana kaũndũ ta kau. Ũkĩa ũrehagwo nĩ guoya, koguo tiga guoya wa kũgeria ũndũ ũrĩa wothe ũkoragwo ũkĩenda thĩinĩ wa mũtũrĩre. We harĩ ũndũ ũiguaga ũkĩenda kũgeria kaigua twarĩ kaguoya ga gwĩka ũndũ ũcio. Tũgũcemania thutha wa hema. Bas, nĩ maugĩrwo nĩ karo na mbĩci. Nĩma kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũkĩenda gwĩka tũkaigua guoya. Anjĩrĩria tondũ mbarĩ ya geka yakorirwo o itarĩ eka. Iyo nĩyo thimũ itũ ya mũthenya mũthenya.
mutorito na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia ni njitagwo Jambi wa Njau tukumutigana tabarira ya wathi na wathe ti kwiremwo ndimwendithirie mugeno tukumwega tucemania muthenya wa rucio kai atukinyaniria gatho cia mwanya na gitio kinene muno gwitikira gukorwo wi mitambo-ini ya Inooro TV muroraria thayo araikara ngiri maromuragira inyu na family cia njitagwo Ken wa Kuraya ngurikanie we wi mundu wa bata.